Riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ ya mwaka wa 2017 18 ĩronania atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu yatanyĩte kũngania magoti ma ciringi birioni 1.9 ĩndĩ yonganirie o birioni 1.6. Maabitha amwe a thirikari ya kaunti ĩno marerĩkana maheirwo ciringi mirioni 156 cia ng'endo iria matahũthĩrire, matiacokirie na matiarengirwo mĩcara-inĩ yao. Rũhonge rwa wathani rwa kaunti ya Kiambu mwaka ũcio rũrerĩkana rwaheanire ũteithio wa basarĩ ya ciringi mirioni 4 iria rwaremirwo kuonania ũrĩa ciaheanirwo. Harĩ ũthii wa na mbere, kaunti ya Kiambu yabangĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 103 gwaka barabara cia taũni ya Gĩthũngũri, no gũtirĩ marũa ma ũheani wa kandarathi na tabarĩra ĩno nĩ yacokire kuongererwo ciringi mirioni 20 mũgarũ wa watho wa mbeca. Ona barabara cia taũni ya Kimende ciahetwo ciringi mirioni 139 ĩndĩ mwene kandarathi nĩ acitiganĩirie thengia ya gũkorwo nĩ arĩhĩtwo ciringi mirioni 12. Thibitarĩ ya Kikuyu yagaĩirwo mirioni 211 ĩndĩ gũtirĩ marũa ma kuonania ũrĩa mwene kandarathi ĩyo aheirwo wĩra ũcio, no mwaka ũcio nĩ warũgamire thengia ya gũkorwo mwene kandarathi ĩyo nĩ arĩhĩtwo ciringi mirioni 43. Nayo barabara ya Thogoto gũthiĩ Dagoretti yagaĩirwo ciringi mirioni 180 no no gĩcunjĩ kĩa 70 kĩrĩkĩte thengia ya ihinda rĩa waki wayo gũthira. Naguo mwako wa barabara ya Kimbo gũthiĩ Matangi-inĩ yagaĩirwo ciringi 107 ĩndĩ yakĩtwo o kiromita 2 na ihinda rĩa kũmĩaka nĩ rĩathirire. Mwako nĩ warũgamire na mwene kandarathi nĩ arĩhĩtwo ciringi mirioni 107. Barabara ya Kanjai nayo yagaĩirwo ciringi mirioni 145 ĩrĩkĩte o kiromita 3. Ihinda nĩ ithiru, nĩ ndiganĩrie, o rĩrĩ ciringi mirioni 33 irĩkĩtie kũrĩhwo. Ona nyũmba ya mĩcemanio ya taũni ya Kiambu yagaĩirwo ciringi mirioni 14 yarĩ ĩrĩke na ciumia 2 no nĩ yarũgamire thengia ya gũkorwo ciringi mirioni 4 nĩ ciarĩhĩtwo. Ciringi mirioni 4.5 nĩ ciarĩhirwo mwako-inĩ wa natharĩ ya Mang'u ĩrĩa yagaĩirwo ciringi mirioni 5 na mwako wayo nĩ warũgamire. Barabara cia Gĩkambura na Ruiru ciagaĩirwo ciringi mirioni 39 nĩ ciatiganĩirio, o rĩrĩ ciringi mirioni 31 ciarĩhĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Haron Njoroge wa Maina.